Muthikabu wa meheri Jackie Favor muraheni hata mwaki ni riru wa Ngai. Amen. Hallelujah. Francis Baria ucene mutungatiri Chico Trixie Karango muraya. Aya nioka mundu wa Ngai mwana ito tocire mwana witu Karango ona yake matakere maracira Robinson Karaoke. Hi, my pastor Sir James. Hi, Francis Baria. September to remember. Glory to God. Hallelujah. Mwarewa Mwagi. You look good watumishi. We thank God. Chico Trixie. I have the Emily Caris. Emily Chris arauga Karango. Kaidere ndaidia namba yaku. Karango andikira Emily Chris namba yaku. Thank you bitu wa so. Tuned. Happy new month. Na bura wa Muthoni. Atakora mahiga. No ara mahiga. Kora mahiga ne pa ya ihu. Teresia Njoki. Ukira hidete no mina tukione. Ma. Teresia Njoki mko smart sana. Monica Mamzwini. Kirago akozima. Nyaige meguko pere wa Jiko Githurai. Mwari wa Mureithi. Ureireko. Aizombogua. Monica Mams. Nyaige muno guko meguko. God bless you. Mera mashe. Please share. Damuthaitha etikirai go share. Producer wanaweke evina bena go share. Right? Yeah. Etikirai go share broadcast hiyo. Thank you. Niguo mutungatĩria arekereria topic area tuikarite nawe etekurika. Right? Gucirio na ithuĩ no seti turahuritwo ni mwathani. Ni mwathani to no ko hari kindu enda gutubundithia. Yes. Tuhoe. Mwathani tugucokeria ngatho cia mwanya kuma ngoro-ini citu ni undu wa kirathimo giaku kiro turathimite nakio muno mwathani gutuma tukoro turi muoyo na gutuma tukoro tumburite Kristo ta mwathani na muhonokia witu twetanitio nawe ni kiheo kinene na twina ngatho ona ningi mwathani gututua ndungata ciaku tugayanage na andu aku kira watuhe turi na ngatho nyingi ni uguo wikite. Mwathani thenya riri tutikuri oro uguo tuhu ni undu na kuu tumite ni kuri andu mateithikite kuo na kuu tuhunjitie ihunjio nyingi cie Facebook tuhunjitie forania also ni kuri andu magunikite. Mwathani ni tugucokeria ngatho ni uguo wikite na nikio tutanogaga riria riothe watuhe ithenya ni tukaga twarie kiugo giaku tondu na tutiui ututumite ni tondu wao tutingimenya rimwe na tukoo tukiaria ni undu wao ona rimwe kuhindu tumaga twarie kiugo ni undu witu ithui tukatwiyaririe ringi turi aguraru kana turi ahatike tukaria tukiuma nja tukirikia broadcast tugakorwo turi acenjie tugakorwo turi arathime tugucokeria ngatho ni tondu wa uguo wikite. We don't take it for granted. We have seen testimonies. We have heard testimonies cia andu mateithĩkĩire kugera these online sermons. Riu ni tuguguthaitha ningi tuoka muthenya wa umuthi na rucio noke na ringi o riothe tukurugama handu twarie kiugo giaku ndukanareke roho waku atutirike ndukanareke roho waku age kwariria andu aya nikio twamunyita ogeni giikaro giki atwaririe ithuĩ no guo uria wagiriire acoke ariria andu aya no guo uria wagiriire o mundu kuringana na kira arabatara kuriwe. Riu twi moko-ini maku aria na ithuĩ ariria andu aku mitambo eno mihuthire thaa ici guteithia mundu ugugwetereire na ni thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tugithina mbere na kuigua kiugo we wira waku ukorwo ni wakuga ameni kwandika ameni na gushare please tuteithie itikira tu gushare na Ngai ni agukurathima. Mutungatiri kiha kirikaniro giakwa mwathani aro murathima ikara hau sikiza neno reke maingira o haha hapa atiri na thina mzuri tuko online tunahubiri rekelea hapo. Bwana awabariki. Haya mutungatiri patience wewe ndoka kurira coka mundu wa Ngai ndamenya iguru ni haruruka o rimwe nikio ndiragucokia na ihenya tutigakuo ithuothe. Sometimes presence ya Ngai ni ringaga mundu o rimwe. Mutungatiri karibu. Ngai eguku tondu ni kuri andu aingi muno mena mathina maingi na mathina macio marehirwo no kaundu kanini o handu tu
nitukoretwo tukiaria uhoro wa patience na twaurutirie na uhoro wa Saulu na tukiaria uhoro wa Saulu na tukiaria uhoro wa andu aria wa ikundi cia andu iria ciari na Saulu na uria ma behavire thutha wa munene wao kwirwo eterere thiku 7 ni munabii. And we talked about a lot of things. Feature Saul. Turashoka turauma hau. Turoka turona uria nyina wa Samueli ahurithirio seti ya gweterera ni Ngai. We thina wake ukimutindiko nake Ngai etereire tondu abataire uru. Na hirira ndirarikagiria tondu mundu ni athagumagia kiugo. Ndiragire na kuona mieke mingi muno ya andu marugire mbere ya ndarama. Ngai abangite kumeka maundu magika maundu mangi magiuka by the mercies of God. Hihi akiaga gucenjania kiria kumereire no repercussions cia uguo mekire igikorwo ati itingiamendeka ona Ngai tondu Ngai ni ari kindu gitagwo terms and conditions right? Ngai ni ari protocols to observe na nginya we mwene angiiga uria aigite protocol yake we mwene ndamiagararaga nikio hindi ya Samueli ri hindi ya nyina wa Samueli Hana ri Ngai ndamakagio ni Hana gutwara magongona meri o mwaka kirimaini aca ona oka mwaka uyu ungi okiona meri Ngai ndamaka akamamukira tu amukagira tondu Hana ni a disconnectaga endaga guthia rugite athio kwi Ngai ndenda ndeto cia Eli hindi yo kigongona kiria arathie kuririra na kiria arathie kurutira igongona ari uria uigitwo ho at that time ni Eli who was not pleasing kuri andu aingi aria matungataga Ngai hinda riu tondu ni moe nginya ciana cia Eli ni njaganu ni moe Eli ona ndaragirie ciana ni uria muthi uingi kumena tondu wa ciana ciaku na mene uri oreka tondu hi wa family na hi ngikuhuthie na ngatuwa andu ndure and eventually Biblia ni aragia uhoro wa muthenya uria Eli agire interest ya Hana ya kwenda kumenya atiriri niki tikuga Hana ndathiaga Hana ni athiaga na Hana ni ekite wega ni kuhoya nginya akaigua tareirwo na akabehave ta muriu no riri until the prophet of that altar because God has a protocol. Ngai ni ari protocol na nikio reke ngwire nie ni ndithina na hunjere maugaga nie ndiri spiritual father. You can never na tondu riri thina wakwa ukagira riri mundu ucio ndari mundu ungimukuma no na ndu ukiuria atiriri wakiumire ku na riri ukikiwa ndukire spiritual father ri na father ni kuga ni muguciari wa kiroho na mukurerire wakiumire ku ndukire mburi wa urenda atiriri wiciare wirere wikume wikanie utue matua wirunge wiyamure nie ni ndeitireire maguta you cannot exist without soka tigana na maundu macio riu ri Eli ni agia na interest na Hana na Eli agia na interest na Hana ri niho thina wa Hana wathireire tondu Biblia yugaga ati ainuka ihinda ta riu mwaka-ini ari na kahi haha Eli amuria atirika we muriu mundu uyu nake amwira ndire muriu ni ngoro yakwa ithukite akimuhe thina wake akira yani ani urenda kunjira ati Ngai ni etereire Eli etereire muthenya uria riri manyitane etereire kureherwo ndeto ici eragwo ni Hana areherwo ni Eli koguo no uture uiginoaga kindu ona ngigitura ona tari ule mutugatiri wakwa ngikorwo na ndoi kwihumba ndoi kumachithia nioka na indo nioka na yellow na goka na papo ukarigwo nginya gukurathira ukurathira tuike smart atia ona gukiri andu ha maratwirorera matiri matwitikia biu tondu uria twaugire ringi nguo kana hi uria twaragia nitukuhanagiriria muno iundu we matiri matuoya na serious atiga na ndeto nyingi kiu ni gitumi na nikigiririria ni baria ni buroko na until hau Ngai ekirite mwaki we plug charger yaku ugutura na thimu hori hallelujah ugutura na muturire muhori my God ayo na tiyo message yako hey no recap tureka
nigetha riu wake ogurio nigetha riu until Eli spoke to Hannah. yes, until Eli communicated to God what Hannah has been saying. Until you connect yourself Yes, na the right source, the right anointing, the right altar. until you respect. Oh yeah, Oh my God. oh yeah. Kogo no tore thia kuru na ndukage kirathimo Ogigitu tondu ngoro yaku ni huthitie na we urenda guthie direct kwi Ngai. wenda atiriri uruga riu kuringana na ati twikirikaniro-ini kiero na riu ni njui niguo marauga haha niguo mundu areyuria kana ona ni mambiriirie kwandika niguo mwatucokia ku gitama ni giatukire maundu macio mothe no mega no mwendaga kunjira Jesu ndangihotire kuhunjia wika no arutwo maria wira uriku marumagirira Jesu niki ona thaa ici aiko ni giatukire piu ri tutikego no ko nginya na hunjia gutiagwo no gukorwo togo no gukorwo tuthiete kwi Ngai direct ithuothe Jesu agwire atiriri muhe umenye nie ndinoka kuna mawatho ndinoka gutharia protocol na procedure ndoka gwikira hinya. So don't take the grace for granted. The grace is still there, but some procedures must be there. Now listen. Today we are talking about another era. Na ni menya kire gatuma njigwe ndiguita maithori. Ndaita maithori ni gwiciria uria ni gwiciria horo wa ihinda riria tuthomaga our father of faith Abraham etereire Ngai. Na ndeciria ri ni ndethi madona atiriri anga ni ndingiatoborire ona ni tondu muthuri ucio ri etereire Ngai miaka igathie ageterera Ngai gwiko ikouma ageterera Ngai brother ciake ri ciahikanirie igiciara ciana icio igiciara o etereire Ngai we etereire Ngai tari agia mugai we kweterera kungeti kuhuthu atiriri akire ndona ndeto icio. You think about Abraham orauga gwete ona muthe gukiuga handu ugeterera Ngai nginya mama kona tita wiciragia we. Genesis 15 ri yaragia uhoro wa Ibrahimu na yari uhoro Genesis 15:1 yaragia uhoro wa Ibrahimu ikuga atiriri ati Ngai akiarire Ibrahimu na kioneki ni ngithoma kigo giki ri ngage no guria atiriri Ngai ariire Ibrahimu thutha wa gukora Ibrahimu ethikeire mwithikirire ati no Ngai ungi mwaririe thutha wa gukora Ibrahimu akuite ngoro itangiriukio ni mundu tondu mundu ri guka kwariria Ibrahimu ena mwana ena mutumia ciana icio ciake muthuri warika na Ibrahimu ri ina ciana ciao ni ciena ciana na ciana cia ciana ciao uka kumwira omiririe ri Ngai agetha karora kona atiriri mundu wa kumwira no ri ndiri na mundu wa gutuma shatara bahani. Oh my God. Thini wa thina uyu ri aria mangiuka kumwira pole ri aria mangiuka kumwira ni kumunyanya riu ri nginya ndangihota kumathikiriria tondu haria marariria ri na haria ari ri ti hamwe ndenda kuga atia kwi hindi mundu akoragwo kiundu-ini in a season of waiting. Yes. Gutire mundu ungitumirwo ni Ngai oke akumiririe. Oh my. Nginya na kiarora ri akona uyu ri no ndimwaririe uyu ni ngwariria no ndirire nake uyu ni no njukire kumutira ri hallelujah tondu muinamire urainamite gutire mundu ungi muinamura. Oh my God. Biblia kuga atiriri thini wa Genesis 15:1 ati na riri maundu macio mathira ndumiriri ya Jehova igikinyira Ibrahimu na njira ya kioneki akirwa atiri Ibrahimu ndukanetigire era ndukanetigire niki tondu maundu ma gwitigira mamuthiururukiire ta mugathi mamuthiururukiire mamurigiceirie yani haria ariri raundi uguo Ngai arora ari arona guoya mutheri na ni guoya wiho tondu riu ri hena guoya wa mutumia wakwa ni mukinyi menopause ucio ni guoya na ndurugamia miaka ndurugamia thiku ndurugamia mathaa koguo ogwake mutumia agakura ogwake ringi Sara agakunga ogwake ringi nyondo igakinya nda ogwake ringi birthday ringi uria miaka era advance noguo guoya wa Ibrahimu waigihaga
na nikio Ngai abatarire guka kumira atiriri Ibrahimu ndugetigire oh my tiga kumaka umuthi tukire kwira mundu rakwirorera atiriri we kiwanja gia gweterera kindu kia mbere kiria ukudili nakio ri ni kumaka tiga kumaka ndakinya bote gugathia atia ndakinya thate bae ri ndio niguo njiguaga thiku icio andu maranjia menopause ndakinya bote itari mundu ri ngahikio no ndakinya bote itari gwakwa ri gutura mukomboro maundu maria mamakagia andu ni maundu meho ni maundu makari but we came with a message of hope for somebody ithuĩ tũtũmirwo nĩ Ngai tũtinoka gũkwarĩria tondũ atĩ tũrakwarĩria tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ ega mũno aca ithuĩ no Ngai ũtũhete ujumbe agatũhe ndũmĩrĩri agatwĩra tũkwĩre atĩrĩrĩ ndũgetigĩre Ibrahimu Kamau Njoroge Wanjikũ wewe hau hagweterera wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa wĩitĩ ndũgetigĩre don't fear verse 2 yugaga atĩrĩrĩ verse 2 nĩ verse 1b niĩ nĩ niĩ ngo yaku I'm your shield I'm your go nĩ nyamũ ĩrĩa ĩgũshildaga tondũ ũraikĩrio mĩguĩ atĩrĩrĩ ũragĩikĩrio ciugo ũrakĩũrio rĩu rĩ ona ndũrendaga gũthiĩ Ndithemba gĩcagi nĩ ciugo atĩrĩrĩ kaĩ mũndũ eha kaĩ waikarire atĩa kaĩ mũndũ eha twana kairĩtu rĩ nĩ tũrenda kairĩtu kaĩ meha kaĩ maitũ ona ũrajua maitũ eko meha andũ mekwa andũ akorwo ndũrĩ twana ũkorio kaĩ waikarire mũtikũ njiara mũtaranjiara na wathiĩ ũtarĩ mbia magũrũ kaĩ mũthũkũmaga atĩrĩrĩ kaĩ kũrĩa kaĩ kwamire kamũthũkũmaga tũnyoni tũkĩũmbũkaga Ngai kiugo kĩa Ngai kĩkuga atĩrĩrĩ nĩ ngo yaku were gwĩciria atĩ ngo nĩ yake ta kwarĩ na mbara ũkarigwo atĩrĩrĩ ngo nĩ yake tumesoma Genesis 15 lakini our main text is Genesis 16 niĩ nĩ niĩ ngo yaku ũrenda thome ha niĩ nĩ niĩ ngo yaku naguo ũtungati ũrĩa ũkaheo nĩ mũnene mũno niĩ nĩ niĩ ngo yaku naguo ũtungati ũrĩa ũkaheo nĩ mũnene mũno yaro na Ibrahimu nĩ tũthi 16 chapter 16 Genesis chapter 16 na rĩrĩ Sarai mũtumia wa Abraham atũire atamũciarĩire kana na arĩ na mũirĩtu Mũmisiri wa mũtungatagĩra wetagwo Hagari Sarai mũtumia wa Abraham ona nĩ Sarai ona ndetĩtwo Sara nĩ Sarai ndarĩ aracenjio rĩtwa Sarai mũtumia wa Abraham Ibrahimu aretwo Abraham atũire atamũciarĩire kana atũire unproductive atũire unfruitful atũire athũkũmaga atarĩ gĩa kuonania atũire andĩkĩtwo wĩra mĩaka mĩingĩ ũgĩkinya ihinda rĩa kũinũka akĩrora nyũmba akĩona ona gũtirĩ kĩndũ angĩkua akĩendia akiuga rĩu rĩ ona korwo nĩ 5,000 rĩ reke nyinũke nacio acio nĩ arĩa magũraga ngathĩti ũgathiĩ na ngathĩti ũnyitĩte ũkaingĩra nayo matatũ it's a long journey atũire ũthũkũmaga na hatirĩ umithio atũire etereire atĩrĩrĩ nĩ akandĩkwo kawĩra kega ahote gũsave ambĩrĩrie gũcenjia kwao agĩtũra agĩkũra agĩtũra etereire kũhika agĩkinya 60 etereire kũhika akĩona hatirĩ na ũtheri hatirĩ mwĩhoko hatirĩ hope hatirĩ no theri atũire atamuciarĩire kana atũire nĩ ihinda nĩ present nĩ rĩrĩ nĩ present etagwo past nĩ rika rĩake rĩgaciara past participle rika rĩake rĩgaciara rĩkahika nĩ past continuous tense rika rĩake rĩgaciara ciana cia rika rĩu rĩake cigaciara ciana cia rika rĩake cigaciara generation ya gatatũ ĩgakorwo rĩu nĩ tũirĩtu Kai wewe kana uramenya ni uratwarĩria angĩ tũgĩtũire rĩu tu ha gũtũra ũkahĩtũkwo magathiaga makagĩa makahika magaka magagũcinũraga nona gũtũra gũkĩrĩ mũndũ haha ũratwĩrorera angĩtara mawĩra marĩa nandĩkwo nĩ mawĩra ta 40 o arĩ na mwĩhoko
ari ona mwihoko wa gucinda Australia akiandikwo hindi athiaga Jogoo Road maguru hindi athiaga Nganaku hindi aruta wira Rwaka hindi aruta wira Gikuyu agithamio gitwarwo Thika akiuma Thika akiona gutiro kondu agithie Embu akiuma Embu agithi Mombatha he mundu uratwirorera haha ario magaria-ini ma maisha aigite biashara mithemba 40 akiambia ngũkũ akiona ngũkũ itirarĩ akona arainũkio mũthenya makare na mũtumia agĩtiga akiga mũkawa akiona matunda nĩmo mararĩo na juici akĩgũra indo cia kũhiũria juici o rĩrĩa ahiũrĩtie mĩeri igana na gũkĩũma agĩcenjia kĩnyũthi akĩiga kĩnyũthi akĩenja andũ makĩmũtiga atũra rĩu harĩa rĩrĩ ndarĩ agĩa gutura ri ndari atuika productive ndari agia na kana hatiri hagia rizo ndio ndirathura kuga ciugo ici ora ciaguo ni kugo ati ciiko iria ciikagwo giko kiria gikagwo niguo andu magie kana Hana Sarai na Abraham ni mareka giko kiu o muthenya na tawitikie thene igiri he andu angi nao mari o bari andu aya me ukombo-ini mahinyĩrĩirio nĩ kũingĩha maingĩhaga me thĩna-inĩ nĩ kũingĩha maraingĩha yani rĩ mũthuri arainũka agĩkaga ũũ no akinya kana no ũyũ environment ndĩramũgiria ngai mũtumia enake ũrĩrĩ hinya enaguo nĩ kuga atĩrĩrĩ yani maundu mara mekagwo ni andu angi niguo mateithikeri kana mara mekitwo ni andu angi niguo mateithikeri onawe ni urameka makiroka wira ni uraroka atiriri magiukira kenda ri we ukirire inyanya wauga inyanya ri devotion ithaa rimwe nigetha ume nyumba kenda ukorwo kinyite wira-ini 10 wanyita wakinya wira 10 ri staff magiuka ri ukorwo waruta andu aya angi magiuka ri wena ithaa rimwe mbere oh my god ciiko iria irekwo ni andu aria angi efforts kio we ni wikite no hakinya ni equals to hakinya ni kana hara ithabu ritagwo ati 1 + 1 is equals to hakinya ni is equal to hagakwama agatuika 0 that is Abraham that is Abraham and Sarah Sarai and Abraham oh my god there is somebody under the sound of our voice today ati nurutaga wira uri angi marutaga no gwakinya ni results ake magete ane tugurire broti mabagia kwa horo wa broti ukehera yani tuguthaka rotare muthaka no makiaria horo wa kuhika makiaria horo wa ni ndira engage ro ukehera hemi hangana na tuthimo haro ona ingida kwiri ati ko thimo yahurirwo mundu ucio ni kuigwa igwa ya ngoro na guthinika kuingi na thie keheri-ini kiuria atiriri kai ndikionje kai ndi gwicirithia kai ni ngoro ndi muroge utoire muraya miaka mingi andu aria angi maroka kuo magoka o miaka 2 ukaigwa gatatu mundu ni aheirwo acira miaka ni athithirwo ngana andu maratathi ni aheo ni atuika kia agake ni atuika kia riri ringi tukona mahurwo mbica immigration na certificate yake nengerwo githemba giki no ria mekaga ni wikaga gutire ndutekite environment muri imwe ni imwe ona hakiri andu mandikitwo biu mawira kwandikwo wega mundu ni muthomu maundu mothe namo gutire njira mkato agerete no angiro ecokaniririe we mwene ecokaniririe uguo present yourself before the Lord ndari kindu ndari onake ndari save akwambiririe kuheana rugano ati ni ndagurite broti kamuru agatia akagwakirwara gwitu ngiendia ima ni ndagurite agaki ngano on the same context athoma ati kwambiriria kurikira boti kurikira ona ni ndigire kurira atiriri uri ariri nduramenya haria wagutia we nduramenya what you have touched utire kindu kiuru ani mwaterera ni kurito muno
Ni ngumu sana. Gweterera nĩ kũritũ mũno. Kũritũ. Gweterera ni nĩ gũtũmaga nginya ũremwo nĩ kwĩhoka Ngai na andũ. Tondũ ani mũraruta wĩra ũmwe. Mwandĩkĩtwo kũndũ kũmwe. No amwe mena resort we ndũri. Tathikĩrĩria ruo rwa Ibrahimu, ruo rwa Abraham. Rwarĩ rĩrĩ, rĩu nĩ ndakũra Ngai. Nĩ wakĩheire indo Ngai. Ũkĩhe mbũri Ngai. Mũtumia nĩ ndĩ Ngai. Ũrĩa aturi arĩa angĩ mekaga nĩ njĩkaga Ngai. No rĩu njerekeire kũgaywo no. This is frustration. Frustration. This is total. Being frustrated. This is total frustration. Na nĩ ndĩreciria depression ni nyingĩ. Ciumĩte hau. Yumĩte kĩhinda. Ciumĩte kĩhinda gĩa gweterera. Na Ngai nĩ aragũtũmire tu warĩrie ngoro ciĩ haha. Depressed. And I'm telling you. Na mĩguĩ ĩrĩa ĩraikio na njino na mĩario. Mĩguĩ, njino. Ũgatuĩka kĩrĩ. Ũgatuĩka kĩ. We kai nawe wetagĩrĩra kogagĩkũra wĩ kĩheti kogakĩhika wĩ kĩheti wetagĩrĩra yani rĩ no Jehova atuĩkire go. Oh my God. No Jehova atuĩkire go. Jehova atuĩka go. Oi tuĩka shield. No Jehova atuĩkire go. Tondũ nĩ matitherũ mĩguĩ ĩyo nĩ gũgũtheca na nĩ ũkũgwa. Nĩ ũkũgwa thĩ. I am telling you. Let me tell you. Ibrahimu agĩtuĩka frustrated to a point. Agĩthiĩ rĩu gũkora Ngai, agĩthiĩ kwarĩria Ngai as a man. Akĩra Ngai ndĩrenda tũgĩe mũcemanio nawe. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ ndakũra. Mũtumia wakwa nĩ akũra. Ici nĩ indo Ngai nĩ wakĩhe. Kĩĩranĩro gĩaku kaĩ. Kĩĩranĩro gĩaku kakĩha. Kakĩna maheni. Kakĩha. Oh my God. Ngai kawaheni. Kawangonire. Ngai kai wanjigire ngĩ-expire. Kawariganĩirwo nĩ niĩ. Kawanjigire handũ nduma-inĩ ũtanyonaga. Katagwĩkirie atĩa? Karĩ handahĩtĩirie. Ĩno ndona Sara haha gĩkĩra Ibrahim mathabu. Atĩrĩrĩ, Sara rĩ. Mũndũ etagĩrĩra ũkona u no ũgĩcenjirie mbaũ. Atĩrĩrĩ ngwĩre. Akĩrĩo 16, that is what I want us to talk about. Tondũ andũ aingĩ matithikĩrĩirie Sara nĩ kwenda. Matithikĩrĩirie Sara nĩ kwenda. Mathikĩrĩirie Sara kuona tarĩ we wĩna solution. Kuona rĩrĩ, oi, rĩu rĩ handũ ha ngakiuma ũguo rĩ. Handũ ha ngakiuma ũguo rĩ. Ndĩgĩcarie mũndũ tũciare. Njugaga nĩ ndĩ mwana ona akorwo ndarĩ na ithe. Ngai handũ ha ngakiuma ũguo rĩ. Ona handũ ha ngakiuma ũguo rĩ. Neno nĩ menopause. Neno nĩ meno ĩ haha rĩ. Reke njiare. Njũre kanitha mwaka njoka na mwana mũhunjia anyingate mũhũre no ndĩnamo nĩ gũthikĩrĩria Sara nĩ gũthikĩrĩria na ti kwenda mwathani to nĩ gũtindĩkwo nĩ gũtuĩka frustrated because thĩinĩ wa waiting thĩinĩ wa hau kĩwanja kĩu gĩa gweterera frustration nĩcio icio irigicĩirie nĩkĩo ũrabatara ngo nĩkĩo mũndũ aingĩragio nginya biacara-inĩ nduma wayo na nĩ ũramenya nĩ njũru nĩ ya magendo ihinda rĩgĩthirire no rĩu rĩ na ndũrĩ ona kĩ ona gwetanwo mũcemanio wa gĩcagi ndũngĩthiĩ nĩ ngahera ana mũndũ auga atĩrĩrĩ nĩ ngaheraga thutha-inĩ ngahera thutha reke hũre ndiru ĩyo ĩ nĩ maũndũ marĩkũ we ũratwĩrorera wĩkorete thĩinĩ wamo my God ũgĩkinya handũ ũkiuga atĩrĩrĩ onakorwo nĩ njũĩ nĩ mũthuri wenene na mũtumia haithuru nĩ ngahera niĩ nĩ ngaheraga na ngaheraga ndĩna mwana wakwa ngaheraga ngũrĩire kĩrĩa kiuga arangũrĩra na rĩ nyonaga kanyamũ gakuga nĩ gakwa. This is what happened in the life of Abraham. Jesus. Sarah was looking for a solution. Some of us, we have listened to Sarah. It is not our fault. Ni haria turi. Gweterera ni kurutwani. Gweterera ti raithi. Niĩ nĩ ndamenya sio rahisi. Gweterera. Sio rahisi. But let me tell you something as we crown this. Ati ciĩranĩro cia Ngai nĩ na amina. Oh my. Look at the repercussions. Iria ciagĩire kuo generations to generations nginya itũ. Nĩ ũndũ wa mistake. Miscalculation. Nĩ ũndũ wa impatience. Oh my. Nĩ ũndũ wa Sara gwĩciria gwethera mũrũme solution. Iria twauma mũbango-inĩ wa Ngai at that particular point. Oh my. No tondũ nĩ ũkire rĩ Ngai egwĩka atĩa? No nginya maũndũ maingĩrane. No nginya kũgĩa na mwana wa ndungata. Na kũgĩa na mwana wa kĩranĩro
Look at what happened. Look at what has happened in your life. You know you cannot lie to yourself, you cannot lie to God, you cannot lie to the devil. You know. Ona haha kiri andu magwatetio mirimo. Tondu mundu atuire etereire wetagirira kande yo muthimo. Igiuka. Igikwira muthi Serena. Okay, what do I get Serena? Okay, kama mathabu ma guthimwo. Thimwo kana Serena. Thimwo kana Intercons. Serena no akorwe murwaru. Kempinski. Ini ate Serena no akorwe murwaru kwa. Kempinski no akorwe murwaru. Akorwe murwaru. Ansas Kempinski no dai kwa murwaru Kempinski. We guthimwo wagi uria wa kayore ni wongithimwo. Amwiki. Ko aje ato thimwiki no tukia thimwo. Okay, kama mathabu kuringana ni kekeirwo metha-ini. Yes, kiria wona. Ukiona riu ri maundu macio Ngai aragia ma muthuri ugoka ri Kenya bedefa hey it is not easy tutiraheana examples ici ati tondu ni tura encourage andu kwagana. We are talking about real life issues, maundu maria andu marekeka in the process ya gukorwo ni wetereire wanoga Ngai agikwirira ni aguguteithia ukihokerwo ni mundu umwikire undu agikwihokera mbia ciake etereire ukamugurire kia kwa maono etereire ukamugurire kia kuria watumitwo ukiona we kuringana na mathina maku mbia ici nyambe nyonjorithie uguo niguo Saitani thindi ya kurire ngoma ni ku nekiragira mundu loudspeaker ndimwe ndithirire kakohe kinya uira he mundu anjirite atiriri ndatumwo na mbeca cia mundu ri ngacioya aingi mundu ukwirite tene ndatomatomagwo muno ndware ici bengi ndio matuye ni tukoretwo twi era ndware ici bengi agangurira kina riu hindi imwe ri ngitumwo ndware ciringi 20 bengi haria Nut House Equity Bank. Oi baba saidia riu mundu anjirite atiriri mbeca ciendaga atiriri uthio cikia account-ini yaku ucoke urute account yaku yoneke ni ireka atia niguo gakomberwo atiga guhoro wa mwana witu we haha mathabu maria andu mekite ri moru taki nie ri riu waikagia mbeca bengi ugacoka ukaima njoke he ndagika cigana ona ugacoka account cia reflect ri ugacomora ugacikira account riu nie ri hari muratongi ningi wari wakwa twacainĩire rũni ũkaweo twamucainĩire rũni orwa Equity agũraga ngari ya ngadiu nĩkĩ agũraga my friend kumbe gacagacainĩ ici rĩ nĩ orire na ndarĩ ha rũni rĩu menye nĩ inyuĩ muoyagwo na kĩrĩa gĩothe mwĩnakĩo guarantors rĩu niĩ mũtino ũgĩkorwo mũthenya ũcio ndeka mathabu moru makuoya mbeca ciene ngiri 20 na ndigũkwĩra nĩ ciao nĩguo bengi yetereire ĩikarĩte o ta kĩng'ang'i yetereire mbeca gĩkaingĩra hau reke ngwĩre ngĩikia mbeca na ngiuma ngĩhũra raundi ngĩthiũnga ngĩnyua cai ngĩũka raini-inĩ ngĩrwo kidogo unahitajika uone manager pandĩire ngĩcira ndĩreo nyone manager nĩ ndatonga nĩ mathabu marĩa woiga ukaneo mbeca ciene ugeka mathabu ambe ucio njorithie ugakora hau niho gutegeirwo reke ngwire ngĩingĩra harĩa ngĩũrio nĩ ũng'ania nĩ orire na rũni na nĩ tuona nĩ waikia ngiri 20 rĩu tũgũci hold nginya we na officers a rũni mũtuonie arĩ ha ũka mwathani ũtonye thĩinĩ ngainainire ngĩthithina ngĩthaitha manager ngĩmũtarĩria nginya ũhoro wa ma ngĩmwĩrora njikĩte akĩnjĩra rĩu tũtingĩgũteithia until wethe mũndũ ũyũ niĩ reke ngwĩre you produce ndahoririe thimũ tũgĩetha mũndũ ũcio na officer nginya tũkĩmũnyita tũcoke kĩhunjio-inĩ mũndũ wa Ngai rĩu werĩ ũtiganu waku na hathara ĩrĩa Sara atwarire Ibrahimu nĩ weo akĩrĩ weo maũndũ nĩ mathũka ũndũ ũtakũhota gũthondeka nakwĩra atĩrĩrĩ mathũkirie ũndũ nginya harĩa twanyitire mũndũ ũcio ndarĩ kĩndũ ũguo mbeca ciakwa cia mũndũ ũrĩa ciaku kwanja ona ti ciaku ti ciaku
nawe nĩ ũthũkirie we nĩ agũthũkĩtie kwa roni nawe nĩ wathũkia rĩu kwa mũndũ ũrĩa ũgũgũtũmĩte wĩhokeku waku wa mĩaka mĩingĩ nĩ waũitĩrĩra thĩ ũũ ndarĩhire mbeca icio na ruo rũingĩ mũno ndarĩhire tondũ ndabocire gũkĩaria ũhoro wa na ũguo manager ataraerewa nĩ gũtũmwo gũtũmĩtwo nake mũkũnei mbia ndangĩerewa arauga nĩ mũkora we wĩ mũndũ mũkora nĩ mbeca ũrĩire rĩu mathabu macio rĩ akĩrĩa andũ aingĩ mekĩte ũgatũmwo na kĩndũ kĩene ũgatũmwo na mbeca ciene ngũrĩra mburoti ngĩrĩra kĩna we nawe ũkauga mweke ũrĩa wa gũtonga Ngai nĩ woka bwana kana ũkandĩkwo accountant harĩa mbeca irahĩtũkĩra ũguo ũgaciĩrorera ikĩingĩra ikiumaga kauga ici nani ngwamba kũhĩtũka nacio tũrehumba ĩmwe ndangĩtonga ndige nĩ mathabu ma Sara ma shortcut na marĩa hathara makũhiũkĩra ũgeka mathabu ma gũthiũrũrũka ũkona gũthiũrũrũka gũteki mĩaka ĩna no ona ndaringĩra ĩno mĩeri ĩno gũkorwo ngĩtwarithia Prado ndoimĩra nona mĩeri ĩrĩ gũkorwo na V8 mĩeri ĩna ngũkorwo gwakwa mathabu macio ma impatience oh my god kana nĩ mathire marioko oi kwa tutigirwo ana mũtungatĩri sai twaragia nĩ ndacokire kũmenya atĩrĩrĩ ani gũkũ kwĩna andũ mekuo ona gũkũ marĩ okuo aiya mekuo Sir James nĩ wa njonora Sir James no ndari ũhoro wa mani nĩ ndakĩra atĩrĩrĩ ndĩkoraga atĩrĩrĩ oguo tũrahunjia haha nĩguo tũhunjanagĩria twĩ ngari-inĩ kana twĩ mũkawa tarĩ story ũmenye ani rĩu ũmenye thikĩrĩria ani nĩ arĩhunjagia wiki page-inĩ yake Tuesday kũu ndĩrikagĩra ndĩambaga gũteithia nĩ tũramweire Tuesday arĩũkaga thaa kenda cia mũthenya Tuesday niĩ ndiĩkoragwo online ndĩthiaga kũmũthikĩrĩria page-inĩ yake na Sunday hwaĩ-inĩ page-inĩ yake nĩ tũramũheire thikũ icio igĩrĩ na ndĩratigwo na Wednesday na ndũgatwandĩkagĩre atĩ I'm not available Friday tũgeka talk show no rĩ atĩrĩrĩ nĩ mwakire nĩ makamĩkire mayũire gũkũ oi kwenderio guoya na makonia nĩ bengi tareke ngwĩre do you know miscalculation when God gave me this revelation Sarah was trying to look for a remedy ya kwĩyũria atĩrĩrĩ mũthee ũyũ rĩ nĩ akũra nginya nĩ kuga hinya wa ũndũrũme ndarĩ ngacoka niĩ ndĩ Sarah ndigwo kana gũgũthiĩ atĩa nĩ he andũ mũndũ akinyaga atĩrĩrĩ ndũramenya gũgũthiĩ atĩa onawe rĩu nĩ warigwo atĩrĩrĩ kana nĩ gĩcagi kana nĩ gũte mũthuri kana nĩ gũte mũtumia kana nĩ gũthama Kenya ũthiĩ Uganda kana nĩ gũthama Kenya ũthiĩ US kana nĩ kuma US ũcoke gũkũ gĩcagi Kenya ndũramenya nĩ nakũ hau nĩho Sarah arĩ na tondũ Sarah ehoĩ ndaramenya he mũndũ ũngĩ nake Ngai araumĩrĩra akamũhe cioneki koguo we oka na idea plan B plan B ĩrĩa tũraugire mũndũ ũrĩa nake enderia nĩ frustrated tondũ nĩ mũndũ aretereire kĩrĩa gĩgũikio aretereire tondũ harĩa arĩ niĩ nĩ kĩrĩa gĩothe ĩno ĩrakinyaga hau ani kĩrĩa gĩothe ingĩũka niĩ rĩu ona ingĩrwo hikio nĩ mũthuri wa mĩaka igana nĩ ndĩgũhĩtũka nake niĩ njigue nĩ ndahikire nĩ ndahikĩte hau nĩho mũndũ ahoyaga atĩrĩrĩ mũhikio wothe ũguo onakorwo na twana 52 nĩ oke hau nĩho hakinyaga rĩrĩ ũkaigua mũtumia ahoya mahoya meho matarĩ ma ũgĩ atĩ onakorwo ngũgĩa gakue nĩ wahoire ũguo onakorwo ngũgĩa gakue onakorwo ngũgĩa kana kau gacoke neke kwĩragwo nĩ ndaciarĩte gagĩkua nyonwo ngiuma na koguo wodi maternity gakue no andũ mone nĩ kagĩire he handũ akinyaga hau nona andũ mone mwathani hetu andũ mone nĩ tũmaga andũ macarie mĩkato tondũ riganĩirwo atĩrĩrĩ nĩ harĩ na Ngai nĩ harĩ na ritho rĩngĩ rĩ igũrũ warĩa andũ mone inyuĩ ndungata tigai kũgayũkana korambo yenu inakuanga aku ĩrĩa agĩthĩnji orera tigai kũgayũkana humble yourself before the Lord yeah in the presence of the Lord ndĩrĩraga ndagĩka 30
Ndari la thate ringo uje icio ngi 50. No nginya nduka teno ĩrũgamio nayo. No nginya tũmĩrekereria tuone ũrĩa ngĩka. Yaremwo rĩ. Atĩ icoke mũciĩ. Ĩgacoka mũciĩ mũkamiona hayo ngĩte. But we are praying for her to succeed elsewhere. Grace is sufficient. Ngwĩciria ndeto ici nĩ ciake makua na thaa ciaku nĩ ciathira. Ndaa ciakwa nĩ ciathira. Na ndakorwo ũndũ ndambia. Atĩrĩrĩ. Rũciũ kĩrĩ haha. Tazama. Hii wiki huko. Hii wiki niko. Acha hii wiki wacha. Ana na endelee ngetwambĩrĩirie gũthoma ũhoro wa process. Ugaga hii wiki niko. Getora. Wiki ĩno pastor Ann ekuo. Rũciũ. Tũrĩkie patience. Tũrĩkie patience. Nigetha tu crown wega. Tũrĩkĩrĩirie wega. Nigetha rĩrĩ tuhũre tuba biũ tu polish. Tu polish. Nigetha rĩrĩ mundu koretwo agithikiriria rwimbo rwitũ rwa kiriko ri amenye maundu macio twamainire niki ni gweterera ugeterera bro kuna mufea ugeterera biũ ha mundu auga atiriri ikarai hamwe ni tumwendete muno tutiratigana this kanisa this online church atuakani no ara turenda kuhe mutungatiri muthenya omwe ahote kumenya kana akiri murugamu na mukimenya ndwe ni wega mumenya atiri no kurera ndirarera no kurera o atia atiri mutungatiri wa tene ni kurera na ndi athiete wega amuka muhuragira ruhi ndambe ndihuri na rimwe gacuini karekagio kega iki uguo kwaja agikorwo guku ni kwa nderire ndirĩ na wega ingiona ngengwire uguo niguo twarire uguo niguo tureretwo ni muthikabu jaijai ni kurekio na ngora atiriri ni muthikabu ri na tiri mweri na ni wega njiri andu aya ri ni twanathike kanitha-ini njui ni we urahunjia ukaigua auga na riu na twetereire akanjira atiriri ukaigua gwetanwa we are bringing the man of God on the altar, Bishop Dr. JJ Gitahi to preach to us. Akanjira atiriri ni we urahunjia turiganitio ni we urahunjia na hindi niwe wetwo akambata akageithia andu akauga riu reke ni murehe ndukata ya Ngai ituhe mugate atiriri ni ukera bingu shuka na uwezo tondu nginya nduri kindu wandikite kuu nikuo kurekio kuu nikuo tinduri ndui na mundu ndona witagwo kigia ndetwagaithika kigia kuu nikuo gwitagwo kurekio at least kugatuika iguru reka kwaragiria direct tutige maundu macio Teresia Njoki arauga mukochonjo hivyo na nisi Hope Mushi na igwara mokire Irene mama Keshantere niwe wauga ikarai hamwe nitumwendete ona wiki ino it is not easy pastors it is not Kathy Kenya Jui arauga not easy to be patient but it's worth it I always appreciate you for good message Jeanne Teresia Koi Betty Morgan at least James akosincere ni goro de sincere nikio tumuhe aturugano twa kuria tugereire na kuria twana tuika impatient by the way there are so many times we have been impatient ona gukiri mundu haha uratwirorera wathi werirwo ni akuhikio akiaga gweterera agitwara ini angu ini kandekio no mundu kana na bagi akamwira kwa tarainuka atono ni makoretwo mahĩngĩcania rwa gĩthina rwa mondo kando nayo kĩona atĩrĩ nĩ ta hena ũhiki rĩu no koraga atĩrĩrĩ ũhiki ũcio watengerio kanitha-inĩ mutungatĩri atengeririo na ihenya rũracioya ena cover up nĩ kĩngĩra kunĩkwo nĩ manjire gweterere ena ihu rĩu mwara tinita ĩngĩ ya rango rake aikairio mutirona atimairwo neti free uguo neke free uguo ni taigia mugerira mĩeri 5 mundu ni muciaru ni aku ndu mukura muri gweterera anake ange me mare muri gweterera tende airetu na idinge terera guke guthi na ndumba Ngai aramuteithia gweterera na aria magwite kigeranio giakwa kuremwo ni gweterera tondu njui kuri makiremetwo ugeka mistake. Anne is here, she will guide us tomorrow and on Thursday aria magwite kigeranio gia kuremwo ni gweterera na ringi repercussions iria cigiuka tukari riu rucio tugathi the next level. Ngai amuteithie gweterera, message ni gweterera na gweterera promise ni cia Ngai turi hindi ungifail na Ngai oneka ta ikarire
nĩ aroka Ngai witũ amũrathime hoera andũ acio Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi waku na tha na Mwathani tha iria tũiguĩrĩire ũmũthĩ nĩ nyingĩ tũgũcokeria ngatho tondũ na ithuĩ Mwathani twanekora kũndũ tũhĩngĩcanĩtie twanekora Mwathani twagĩte gũgweterera twanekora tũhiũkũkĩte tũgathiĩ mbere yaku Ngai tũkaga gweterera ihinda rĩrĩa ugĩte nĩ tũkwenda kwehera twĩ mbere yaku twĩgũthaitha Mwathani ũtũrekere hamwe na mwĩroreri witũ na tũgĩthiĩ na mbere na ndũmĩrĩri ĩno Ngai nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ ũrarĩria nĩ ũratwarĩria Mwathani tondũ he maũndũ tũngĩambĩrĩria gwĩka Ngai wa matu-inĩ tũngĩambĩrĩria gwĩkora twĩ thĩinĩ wamo ihinda rĩtarĩ ikinyu na makorwo na repercussions hoya Mwathani ũtũhe neema yaku grace yaku ĩtũigane tũhote gweterera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ wega nĩ tondũ Ngai wa kĩgongona we wĩ mwega na wĩ mũtugi na maũndũ marĩa waragia makoragwo marongoreirie andũ aku na twahoya Mwathani ũndũ wa andũ aya maratwĩrorera arĩa Ngai wa matu-inĩ megũkuhĩ na kũraya othe Mwathani Ngai wa matu-inĩ ũtũme kũgĩe na ũtugi wa gweterera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai witũ irĩko ciaku nĩ ciama kĩo gĩaku kiugaga ndũrĩ wauga ũndũ no kaga kũhingia koguo kĩrĩa wĩranĩire ihinda rĩakĩo rĩa kinya no ũgwĩka Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũroka gũtũhingĩria o mũndũ kĩrĩa ũmwĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ rũciũ twĩ haha na oke Mwathani tũgĩthiĩ na mbere kũrĩkĩrĩria ndũmĩrĩri ĩno twahoya Mwathani andũ arĩa othe mangĩkorwo maumire mũbango-inĩ waku Mwathani we ũmacokie na ũndũ wa tha na ũtugi waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ona ithuĩ Mwathani tũrathime twĩke wega Ngai wa matu-inĩ na thĩinĩ wa Kristo Jesũ twana twacokia ngatho Amen. Amen. Andika amina.